Akĩnyitanĩra na atongoria matiganĩte a kaunti ya Laikipia ta gavana Joshua Irungu na mũmbunge wa Laikipia Irathĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩako Charles Higa ahungurĩte mĩena ĩtiganĩte ya thoko ya Nanyuki na kwaranĩria na onjoria. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, Hinga eranĩire atĩ mĩhango ya gwaka thoko ya kĩrĩu taũni-inĩ ya Nanyuki ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria ica-inĩ ikuhĩ, kũrĩa thoko ĩno ĩtanyĩtwo gũkorwo na maĩ na thitima. Kabla hata tulete watu wa kuanza kuchora, tutafanya kitu inaitwa kujisajili, enumeration. Tunahesabu, alafu hiyo list tutaibandika hapa. Mnaelewa? Si mnaona kuna ofisi hapa, tutabandika hiyo list hapa, ili kama kuna ukora, si nyinyi mnajuana kweli? Si mnajuana? Sasa ukiona jina strange hapo hivi, si mtachomoa hiyo jina? Oho Hinga augĩte mĩhango ya waki yambĩrĩrio, ayuthi a Laikipia nĩ magakorwo makĩgunĩka na mĩeke ya mawĩra, ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ atongoria a kaunti ĩyo. Huyu ndio engineer ambaye ninamwachia kufanyia hiyo kazi. Sasa wakati tunachagua contractor jenga, make sure vijana wa hapa wamepata kazi, kwa sababu ni haki yao. Atongoria a Laikipia nĩ mamenereirie tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩgeria kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa thoko ĩyo, makiuga matigwĩtĩkĩra onjoria mahinyĩrĩrio nĩ aici a mĩgũnda. Na nihakikishie watu wa Mtumba, hiyo mahali ni ya serikali, kwa hivyo hakuna yeyote anaweza sema ni yake. Kwa hivyo tajenga yote, soko yote yote itakuwa yote mzuri, na tutafanyia na ndio mweze kupiga biashara yenu mzuri. Wale walikuwa na nyemelea hii soko ya Mtumba, mukiritithie thutikagio. Ile soko ni ya wenyewe, soko ni ya wananchi, sio ya wenyewe. Gavana Irungu augĩte ndegwĩtĩkĩra ũteti ũthararie tabarĩra ĩyo ĩrĩa yeranĩirwo nĩ President William Ruto mweri mũhĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.